Thikũ ĩmwe thutha wa andũ erĩ kũũragwo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet na itoi cia wuici wa mahiu na irethara ng'ombe na mbũri, ciũria nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ birigiceni ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio kaunti-inĩ ici cia rugongo rwa bũrũri ĩgĩtongorio nĩ maabitha borithi ũnyitanĩri na maabitha a mbiraru. Ũũ nĩ kumana na kuongerereka gwa ciiko cia Uhaguku wa Ugitiri na njuragano cia aikari a kaunti cia rugongo rwa bũrũri ona thengia wa birigiceni ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu atongoria kuma kaunti ici makĩenda mogarũrũku matabanĩrio birigiceni ĩno na ĩtongorio nĩ maabitha mbiraru cia KDF. It is now the time to deploy the military to take lead in that operation going on in North Rift. Under Article 241, 3C. The people who are handling that situation are no longer do not have capacity. It is no longer tenable, and that is why as the Commander-in-Chief we are saying invoke Article 241, 3C immediately. Harĩ tharĩkĩra ĩno ya mũthenya wa ira mũrigitani ũmwe arahũrirwo rithathi na aroragwo mwena wa Rural County-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Na mũtumia ũngĩ ũrarĩ njĩra-inĩ akĩinũka arahũrwo rithathi na kũragwo nĩ itoi iria iracokire gwĩthara. Rĩu ambunge aya makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa harĩa wĩkinaĩ ũyũ ũkinyĩte na no nginya ũng'ethanĩrwo naguo kaimana. What is happening in Kerio Valley is beyond banditry, is beyond livestock theft. It is no longer about livestock theft. Because if it was about livestock theft, we would not be witnessing school children being killed, people in shopping centers being killed where there is no livestock. We would not be witnessing burning of houses. Leaders and communities have been able to volunteer names of criminals and gang leaders and bandit leaders who have been involved in that massacre and creating mayhem in that region. Ambunge aya mahinyĩrĩirie atĩ nĩ meharĩirie kũhĩtũkia ihoya rĩa gũtũma mbiraru kaunti-inĩ ici nĩguo itabanie birigiceni ĩno kuma kĩambĩrĩria. Wona akorwo thirikari nĩ ĩkũigua ihoya rĩao na ĩtũme rĩendekithia rĩrĩ mbunge-inĩ mũgarũ na ũrĩa birigiceni ĩno ĩkoretwo ĩgĩtongorio nĩ maabitha borithi magĩteithĩrĩrio nĩ mbiraru. And we are ready today in the afternoon as a parliament to receive that request. And within not 26 minutes, but within 10 minutes, we should be able to process that approval to allow military deployment. It is no longer tenable for police to lead the operation. Ciumia igĩrĩ hĩtũku minista wa Ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki na mũrunawe wa mbiraru bũrũri-inĩ ya Ndendwale monekire kuoya mĩrũgamo ngũrani ĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩa mekinyĩtie mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. If we reach that situation, then we will come back to the House and we will follow the law and we will present a motion seeking approval of the House for a fully fledged deployment of the Kenya Defence Forces in these 6 counties. Neither is it a competition between KDF and National Police Service. Neither is it a competition between my brother Ndendwale and myself. We are complementing each other in the national interest. And where I feel the KDF could give us better results under B, I'll happily do that without even thinking twice because they exist in law to do that. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunyana.